Murari wa Kameme TV ni twakwambĩrĩirie thabarĩ ya mwanya gũkũhĩgia ũhoro wĩgiĩ ihoto ciaku ũndũ ũmwe na kũmũrĩka mawatho matiganĩte marĩa makoragwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ tũramũrĩka mũtaratara wa kwambĩka cira igoti-inĩ, kuona ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matarĩ mataũkwo. O muthenya macira matiganĩte nĩ makoragwo makĩambĩkwo magoti-inĩ maitũ, ona gũtuĩka andũ aingĩ matimenyaga nĩ gũkoragwo na mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mbere ya kwambĩka cira wothe igoti-inĩ. Procedure actually ya igoti ndĩ used mũno na magoti-inĩ. Mbere ya cira ũkinyĩte igoti-inĩ ũkoragwo arĩ ũndũ wa bata kwamba kũmenyithia maobitha borithi a ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe, na mũno makĩria angĩkorwo nĩ cira ũrĩ na ũritũ. For example, ĩkorwo nĩ cira ta wa divorce na nĩ kũrarĩ na kĩndũ ta violence, nĩ twĩraga mũndũ aribote borithi tondũ ĩyo nĩ yakorwo evidence. Angĩkorwo nĩ macira ta ma ciana na nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo child neglect, rĩngĩ ũrakorire watiga mwana gwaku mũciĩ ũgathiĩ ũgakora mwana ũcio atigĩtwo baby kwa neighbor kana barabara nĩ the other spouse, nĩ twĩraga mũndũ athiĩ aribote borithi tondũ hau hena evidence irabatarania. No hihi kũrĩ maratathi mũndũ ambaga kwandĩka mbere ya gũthiĩ igoti-inĩ, kana mũndũ ambagia ha? Pleadings nĩ maratathi marĩa mothe mũndũ athondekaga ma gũthiĩ gũthitanga cira, na nĩmo matwaragwo igoti-inĩ tondũ mũndũ ndaumaga mũciĩ ũgathiĩ wĩingĩrĩte kwa jaji tarĩ borithi ũkauga atĩ nĩ ndoka. Wa mbere kwambĩka cira to mwaka ũkorwo na wakiri, ona gũtuĩka no mũhaka wambe ũkũrane cira waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na oho ũkorwo na ũhoti wa kwĩyaria ta ũrĩa wakiri Kamau maingĩ aratũtarĩria. Koguo no ũtarĩ na wakiri nĩ ũthiaga na ũkerũgamĩrĩra igoti-inĩ, no nĩ gũkoragwo na challenge tondũ hĩndĩ ya gwakinya maũndũ marĩa metagwo legal issues kana harĩa ũngĩmenya ũkũhotana nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ watho, no wage gũkorwo ũkĩmenya wega, no gũtirĩ watho ugĩte atĩ no nginya mũndũ athiĩ igoti-inĩ na wakiri. Na wakinya igoti-inĩ warehe indo icio ciothe ũcoka ũkaheo kĩndũ gĩtagwo summons to enter appearance. Summons icio rĩu hamwe na maratathi macio ũgatwarĩra mũndũ ũrĩa ũthitĩte, nake akerwo ethitũre na kwandĩka kĩndũ gĩtagwo defense. Rĩu ethitũra na arehe gwĩthitũra kwandĩke, mũkoya thikũ ya gũthikĩrĩrio mũndũ na ira ake. Itacokia rĩa gũtuithanĩria ngucanio yothe igoti-inĩ rĩkoragwo rĩrĩ na ũritũ mũingĩ, na rĩrĩa mũndũ atua itua rĩrĩ no mwaka korwo eharĩirie na njĩra igwete, kuona nĩ mũtaratara ũngĩhũthĩra mbeca nyingĩ, na oho nĩ wendaga mũndũ akorwo erutĩire kĩmathaa. Ũmũthĩ mediation nĩ ĩrekwo nginya macira megiĩ mada, kũngĩkorwo kana mũngĩonia jaji kwĩna gĩtũmi kana no muone gũkũgĩa na justice makĩria andũ mangĩka mediation he family ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũragĩtwo na mũndũ ũyũ ũraganĩte. Wĩra nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata cira-inĩ o wothe, na wakiri nĩ aratũtarĩria ũngĩgethũkia wĩigue ndũrĩ na wĩira wa kũigana, kaba ũcenjie mũrũgamo kuona wahota gũte mathaa maku. Kũrĩ ũrĩa evidence ĩrutagwo na ĩkapresentwo to gũthiĩ tũkuuga atĩ ndĩna mũira, ona mũira kũrĩ mũira ũngĩtwara igoti-inĩ agĩgwĩtĩkĩrĩkana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Kũringana na Kamau ũkoragwo arĩ ũndũ wa bata andũ kwaga gũteng'era magoti-inĩ, mũno makĩria angĩkorwo ngucanio ĩrĩa andũ marĩ nayo no ĩtuithanĩrio nja wa igoti. Ningĩ nĩ arahinyĩrĩria mũingĩ kwaga gwĩtigĩra gũthiĩ magoti-inĩ, kuona mathondekeirwo mũingĩ na gũtirĩ hĩndĩ mangĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka kũrĩ na motungata ta maya. Handũ ha mũndũ gũtũra na ruo rwa thĩna, for example nĩ waringirwo nĩ ngari, nĩ ũretigĩra gũthiĩ igoti-inĩ, ũrĩhwo na insurance na kwĩna mbia, nĩ wĩna mathĩna ma kĩmũciĩ, kwĩna maũndũ megiĩ ciana na kĩ, nĩ important mũndũ gũthiĩ gwetha justice ta ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ Article 48 ya Constitution, access to justice. Ũndũ wa gũkurĩra ũmũthĩ nĩ atĩ mũndũ o wothe arĩ na wĩyathi wa kwambĩka cira igoti-inĩ, bata nĩ akorwo na wĩira mũiganu, ona gũtuĩka angĩkorwo cira ũrĩa arambĩka no ũtuithanĩrio nja wa igoti, ũyũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa ũgĩ na wa mwanya mũno makĩria.